Mihango ya Ugitiri Gutari na Njira nene rĩrĩa igeranio cia gĩbũrũri cia Kcse ciambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ makĩria icigo-ini nyingĩ iria ikoragwo na Uhaguku wa Ugitiri ta mwena wa Kerio ya Rugongo kũrĩa igeranio ici ithire na mbere o wega. Madam Alice Nene, Sub-County Director of Education, Kerio North. The exam, we've started the Kcse examination. We started very well. The morning session, we've now dispatched the exams for the second session. We've had no hitch. Since the beginning of the exam today, everything has been going very well and running smoothly. Mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ Kihingicha harĩ gũtwarithia mĩhang'o ĩno na mbere kũrĩa ngari ya thigari ĩrĩa ĩgũkuĩte igeranio yonire mũtino wa barabara no gũtirĩ mũndũ ũgurarire na thutha ũcio igeranio no cithire na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Lakini leo kuna gari ya polisi ambayo ilipata ajali ikichukua exam, but immediately there was no casualty, but immediately another vehicle was called na ikapeleka examination to the center. So hatuna shida yote. Kũngĩ kuo mwena wa Pokot ya ithũĩro Ugitiri Ugacerithetio na njĩra nene kũrĩa maabitha a GSU na patrol matũmĩtwo mwena ũcio nĩguo gũtigĩrĩra igeranio ici nĩ ciakinyanĩra na maabitha aya mecemba gũtigĩrĩra ũndũ wothe ũngĩyumĩria nĩ mang'ethanĩra naguo. Kuna watu wa jeshi na kuna watu wa STO pia wana patrol hizo area. So hatutarajii kwamba kutakuwa na chochote. So watoto wetu watafanya mtihani vizuri na takapokuwa na chochote tutawasiliana na other security organs ili watoto waendelee na kufanya mtihani. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV ni Icigo-ini wa Njogu.